Ngai muthamaki munene wa hinda na mwene hinya wothe ni twakugoca na twagutia thengio ni utugi na mawiko maku ma unene ni twagutia ni tondu ni uturithĩtie mwathani kuma riria twiriga haha Ngai na riu watuhe mweke ungi wa gukugoca na gukwambararia twahoya mwathani rugoco rwa muthenya wa umuthi ututongorie mwathani roho waku mutheru wa take control thiini wa ritwa ria Jesu nake muthikiririe na mwĩrorerio mũrathime na mwathani tabarĩra ĩyo kurehera ugoci Ngai na ithuĩ twĩrathimire ni tondu wi mwega mbanĩrĩria na hamwe na ithuĩ gatagati ona kurikia mwathani utwarane hamwe na ithuĩ ritwa-inĩ ria Ngai the Mũriũ na roho mutheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen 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 karibuni sana tugoce na twambararie Ngai karibuni
nĩ mwathani Nabari mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru agĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo twatĩkire ciana cia Ngai iwa magegania Mwathani. nĩ ũthĩa rĩake rĩ Ngai wakwa Iye kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Utia tu Ngai kĩgoco gĩa kwambararia Ngai mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV nĩndigũthire kũramenyithanio Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩra guũranĩrio ndũkanana nake Jesũ. ũthĩa rĩake rĩ Ngai wakwa Iye kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. nĩ mũndũ akarĩhwo wĩra wake Ũrĩa wothe tũira rutaga amwe marakengata njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire. ũthĩa rĩake rĩ Ngai wakwa Iye kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Aya nao araika makaramĩra ĩndĩ Na tũrumbeta na macoro nĩguo mathagane mũhiki atũrũme arĩ mbere yao. ũthĩa rĩake rĩ Ngai wakwa Iye kuona marundurundu nĩnĩ nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. ũthĩa rĩake rĩ Ngai wakwa Iye kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. nĩ kĩgoco ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV.